Tauni ciothe kaunti-ini ya Kirinyaga ithiete na mbere na kugia UTHIU mweru thutha wa tabarĩra ya kugacirithia ikiro ciacio kuma kuri thirikari ya kaunti gukinyanira wikiri wa KABROS ukihe onjoria kundu kwega gwa kurutira wira. Agĩthũrima tabarĩra ya gwĩkĩrwo gwa KABROS mwena wa Sagana, gavana WAIGURU augĩte nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra KABROS tauni-inĩ ya Kagio, Kutus, Kiruguya, Wanguru na rĩu Sagana ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Turauga wĩra wĩke atĩa? Wĩra wĩke atĩa? Wĩra warie gũkũ nĩ mũrona nĩ KABROS tũrathondeka cia Sagana town, irathondekwo nĩ thirikari ya county government ya Kirinyaga, na nĩ ndera andũ aya nĩ ũndũ mararuta wĩra na shifts. Kwambĩrĩria wiki igĩrĩ iroka August magakorwo makiruta wĩra full time, ona tutigakorwo na andũ a kũigana arĩa magakorwo makendekana kũrĩa Sagana. Na acio marenda kurehe maandamano turamera Kirinyaga hatuna haja na maandamano, ithuĩ twĩ wĩra na ile kitu tunataka ni kazi tu. WAIGURU augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra tauni ici nĩ ciagĩa na riri na kũndũ kwega igithia mangĩambĩrĩria biacara o rĩrĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria waki wa ceceni ya iganda ya Sagana. Nĩguo andũ arĩa mareka investment, andũ arĩa marakata building station, arĩa magoka gũkũ nĩ ũndũ wa industrial park makore tauni citũ iwana kĩndũ attractive nĩguo marehe investment ciao gũkũ gwitũ Kirinyaga. MCA wa Karĩti Jeremiah Makimi nĩ atũgĩrĩtie wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ gavana WAIGURU, akiuga riri wa tauni ya Sagana nĩ ũcokete na kwambĩrio kwa iganda mwena ũyũ nĩ gũkũhũra njeki wonjoria tauni-inĩ ĩno. Andũ a biacara gũkũ nĩ akenu na marauga Ngai eke wega gavana witũ, tondũ kuma na hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa nĩ arĩ na agenda ĩyo nĩ ara implement rĩu. Koguo ithuĩ ta andũ a itũra rĩrĩ na makĩria andũ a biacara nĩ tũrakena nĩ wĩra ũrĩa arathiĩ na mbere akĩrutaga. Warũĩ Kahiga nĩ mũikari wa Sagana ũrĩa augĩte hau kabere mararutagĩra mawĩra mao ndoro-inĩ, ĩndĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ mecirĩtie na kũmahe kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra na tauni ya Sagana nĩ gũkũra na kwambatĩra ikĩro. Na mathiĩ na mbere na gwĩciria Sagana, tondũ Sagana nĩ tauni nĩyo kĩingĩrĩro gĩa Central Province, na tukona ihinda rĩrĩa ĩgũtuĩka tauni ya thera noguo ĩkũrehe UTHIU mweru wa kaunti itũ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KIRINYAGA.